Tukitonya guku maundu makoragwo makiri maingi na macini anga ndatuka excited ni kuona Professor Mugai, karibu sana. Asante. Very good. Thank you muno niku jita studio nigetha twarĩrĩrie maundu maria megiĩ mikarire itu na mirimu. Ndero ugeithani ringi anga nibona gathina kanini ka mitambo. Thengio muthikiriria ni gukorwo twina inyuĩ rucini ruru. Maritwa makwa ni Mugai wa Ngugi na ngoragwo ndi urologist kana muthĩnjani wa njĩra cia mathugumo na higo, na ngoragwo ngiruta wĩra Kenyatta thibitarĩ na University ya Nairobi kuria ndongoragia rũhonge rwa the East Africa Kidney Institute. Andũ aingĩ arĩa mangĩona harĩa igũrũ wa traffic police harĩ nyũmba ĩrakwo hau nene mũno, ĩyo yarĩ kĩroto gĩakwa, ĩtagwo the East Africa Kidney Institute, na tũrerĩgĩrĩra nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte mwaka ũcio ũroka nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩheana gũthomithia andũ aitũ mandagĩtarĩ na andũ arĩa othe a kũruta wĩra health workers mĩrimũ ya higo na mĩrigo ya njĩra cia mathugumo, na tũgacoka tũhote gũkorwo tũgĩka ũtuĩria wa kũrora kĩrĩa mĩrimũ itũ ũrĩa ĩkoragwo ihiana, na tũgacoka tũkorwo tũgĩka maũndũ ma gũthondeka kinya kũrigita andũ, tondũ institute nĩ ĩthondeketwo ĩrĩ ya East Africa ona kũrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ Ministry of Health na Ministry ya Gĩthomo na University ya Nairobi. Ũguo tarĩu Kenyatta thibitarĩ harĩ macini twarehete cia gwĩkaga tissue typing nĩ ũndũ wa kidney transplant, na rĩu macini icio nĩcio tũrahũthĩra harĩ mũrimũ wa COVID. Ngwamba ũkũnyita ũgeni. Arĩa marĩ kanyama maranjũria atĩrĩrĩ, ũtanathecwo rĩ na wathecwo rĩ no ũnyue njohi? Tutire twaigua ũhutania wa njohi na cindano, ona gũtuĩka kĩrĩa njohi ĩkaga nĩ ĩtũmaga andũ meke maũndũ mangĩ matagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa manyua njohi. No mathiganĩrwo nĩ gwĩkĩra mask kana mũndũ amĩoherere gũtũ handũ ha iniũrũ kana rĩngĩ kana amĩohe haha ũguo ta ngĩma kana amĩohe ta tai hĩndĩ ĩyo ndĩnamũteithia. No ũndũ wĩgiĩ kemiko ya njohi yo nene na cindano kana na COVID tutiĩ ũndũ ũcio mũno na tũtirĩ tũraigua, na ũcio ti priority harĩ ũtuĩria ũrĩa ũrekwo. No niĩ no ngwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ handũ angĩona cindano athecwo, o rĩtwa rĩrĩa ĩrĩtwo ta nĩ athecwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgirio ũnyitwo nĩ mũrimũ tiga njanjo. Ndagĩtarĩ mũthece? Niĩ ndathecirwo icio mĩigĩrĩ thiru, na ndathecirwo rĩu andũ maroria icio imwe ta atĩrĩrĩ, ũgĩkorwo nĩ ũraigua ũtarĩ mwega rĩ, tarĩu kĩrĩa kĩngĩgiria andũ mende gũgũtheca wĩna ũrugarĩ nĩ tondũ wathecwo rĩ, tũtihota gũkũrana kana nĩ cindano ya gũtũma ũgĩe na ũrugarĩ kana nĩ mũrimũ ũrĩa uma naguo. No niĩ ndathire tondũ ndenda ndĩkie ũhoro ũyũ na ihenya, tondũ niĩ ngĩikaraga na andũ arĩa mararwara mũrimũ ũcio. No maroka? Ĩni niĩ ndathecirwo ngĩkororaga. Warĩ na homa? Ndarĩ na homa. Ndwambire gũthimwo ũrakorora nĩkĩ? Bata nĩ maica makwa, nĩ hĩndĩ nĩ ti andũ ndagitagĩra niĩ ndegitagĩra. Niĩ ngĩthecwo cindano, ũndũ ũrĩa warĩ magegania nĩ atĩ thikũ igĩrĩ thutha wa gũthecwo cindano, ndĩrega ũguo nĩguo kũrathiĩ, thikũ igĩrĩ thutha wa gũthecwo cindano ũrugarĩ wakwa ũgĩthira na gũkorora gwakwa ũgĩthira, na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩracoka gũkorora. Hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ mũirĩtu wakwa nĩ ndagĩtarĩ na harĩ mũtumia wakwa, nao nĩ makororaga na marĩ na ũrugarĩ, mathecwo gũkorora gũthira. Ndĩrega ũguo nĩguo kũrathiĩ, no ndeciririe harĩ kaũndũ cindano ĩyo yatũrĩkire. Ũguo mũtigetigĩre gũthecwo cindano. Mũtumia waku agĩthecwo akĩhona, nawe ũkĩhona, ndagĩtarĩ waku akĩhona. Ĩni. Wathecirwo mũhĩrĩga ũrĩkũ? AstraZeneca, tondũ nĩyo ĩkĩrĩ Kenyatta thibitarĩ nĩkuo tũthiaga. Kenyatta. Na ngwĩciria nĩ ĩraruta wĩra mwega, na thutha ũcio kũrĩ andũ angĩ njiguĩte ndĩrega ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ũtuĩria no nginya ũgagĩkwo. No nĩ kũrĩ andũ maigire kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũcio na ũcanjwo rĩ, kũrĩ andũ magĩraga. Ndĩrega atĩ nĩ ndawa ya kũhonia mũndũ, no kũhoteke atĩ immunity yaku nĩ ĩrongerereka na ihenya thutha wa gũthecwo cindano. Ũguo mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgirĩrĩria nakĩo ũmũthĩ. Gũtirĩ ndawa ndagĩtarĩ? Ndawa kũrĩ tũrera andũ ciĩkuo. Nĩ ta irĩkũ? Na nĩ tũheaga andũ na kũrĩ andũ monete nginya tũ clips ndĩrona gwa social media. No tũgwete atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa ĩtatũ 2020 nĩ twahetwo ũhoro wa chloroquine
tukiheo horo wa ivermectin ndawa tuheaga andu ni undu wa igunyũ cia nda na ni heagwo nginya mbũri na ng'ombe na ngũrwe mĩnyoo na ndawa ĩyo nĩ tuĩkaga nĩ ĩrutaga wĩra ũkona research imwe ciroiga ndĩraruta na ingĩ ciroiga nĩ ĩraruta ũguo tũtirĩ na conclusive evidence no niĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkaga andũ na ũkona gũtirĩ kĩndũ gĩnakĩo tiga ĩno nĩ covid twĩnayo rĩ niĩ ndĩmaheaga ndawa na wamahe ndawa icio rĩ tũĩkaga nĩyo natural cause ya mũrimũ ũyũ rĩ kana nĩguo kũrĩ rĩ arĩa aingĩ hete rĩ nĩ mahonaga nĩ andũ hihi mangĩkinya ta atano ũguo metigĩrire nyonete na magacoka magakua no andũ arĩa aingĩ manoka rĩ na nĩguo tondũ mũrimũ ndũragaga andũ othe ũraga andũ anini 2 to 3% ndũngĩhota gũkũrana ka mũndũ ahonire nĩ tondũ wa ndawa yaku kana ahonire tondũ no nginya angĩahonire hau nĩho tuurio rĩtwĩrĩa wega mũno rĩa kũrathiĩ na nĩkĩo ngũkũgetagĩra hau kabere tũtanambĩrĩria harĩ ũtuĩria ndĩratongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa kũhota kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũrĩa wĩna covid ũmwe na covid na ndararwara wona arathiĩ akĩũrũraga ta andũ erĩ atatũ harĩ mũtumia tũrekaga operation na national figure na twamuthima atĩ nĩgetha tũthiĩ tũrakora na covid tũtiretiga operation no tũrekire harĩ mũndũ ũngĩ na mũtamu operate nĩ ũndũ wa covid tũtiramu operate nĩ ũndũ wa covid no tũtigĩragire kumu operate tondũ wa covid ũguo tũramu operate na mũthuri ũngĩ na ũngĩ na acio nĩ matirĩ na thĩna ona ndũngĩmenya rĩu ngoiga atĩrĩrĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ anyitwo nĩ covid arware kahoma kana age kũmenya nawe ũnyitwo nĩ covid tũgũthike ũtugani ũcio umĩte na tũrenda kũrora whole genome sequence tũrore genes ciaku ciothe iria ũhũthagĩra no no ti genealogy gene sequencing tumenye genes ciaku ciothe cia mwĩrĩ waku iria ũhũthagĩra kuona kuria gwikate maundu mai tukamenya genes ciaku ciothe rihana na tumenye harĩ genes icio ciaku ri nĩ irĩkũ ingĩkorwo igĩtũma wage kũnyitwo nĩ mũrimũ ũnyitĩtwo nĩ virus rĩu ũndũ ũcio nĩ twambĩrĩirie rĩu nĩ tũrecruitĩte andũ mangĩkinya andũ 50 andũ arĩa marĩkĩtie gũthecwo tũtiambĩrĩirie na gũthecwo tũgĩthondeka protocol tũtiathondekaga na andũ a gũthecwo twathondekaga na arĩa arwaru na arĩa matarĩ arwaru na mena virus no denominator nĩ virus denominator nĩ virus kũrĩ wĩna virus na ti mũrwaru kũrĩ wĩna virus akarwara tũrenda kũgĩa na anje mwetu nĩkĩ gĩtũmaga ũyũ ũmwe arware na kĩo gĩage kũrwara ĩyo nĩyo tũreciria gĩkorwo contribution nene mũno itũ no tũmenyage na mũrabĩka ta University of Nairobi yes nĩ mwatũkenia mũno tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa professor nakorwo ndagũtinia tũkoretwo tũkĩũria atĩ twĩna institutions citũ cia high learning o ta Oxford why is it tutaragĩa na vaccines citũ hena ĩmwe ndiũĩ kana nĩ ya LVV ĩkoragwo ndiũĩ kana nĩ ĩthondekagĩrwo Cameroon ngeuria Africa yothe mũndũ witũ gũtirĩ na vaccine itũ tũngĩroiga atĩrĩrĩ Ngũgĩ vaccine tondũ toguo ũroiga atĩ nĩ mwaikara thĩ kana University of Nairobi nĩ tũrĩkinya hau tondũ rĩu ũngĩrora rĩ onakorwo mũkĩrĩ ũkuo ndagĩtarĩ rĩ ici ciothe ndĩrona haha rĩ Sputnik tau kwĩna andũ marauga ateti amwe nĩ marathecwo Sputnik karĩ mũingĩ ũrathecwo AstraZeneca niĩ njĩtereire Pfizer nĩguo conversation na ici ciothe nĩ njanjo ciumĩte nja wa Kenya itemi rĩanyu rĩ ũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ ndamba gũkweheria hau nyambe ngũikĩtwo mũrĩ university hau anjokia harĩa horo wa research ũririkana tena ya Oxford AstraZeneca kĩrĩa gĩtũmĩte mũno teithĩ twĩ Kenya tũkorwo tũrĩ comfortable nayo nĩ atĩ research yayo ya mbere rĩ yakagĩrwo mwe gũkũ Kenya ĩno mwena wa Kilifi nĩkuo andũ angĩ marutagĩrwo thakame nĩkuo andũ mathimagĩrwo ũguo data ĩyo ĩratarwo ya andũ mahanaga atĩa mathecwo cindano rĩ ĩmwe yumĩte bũrũri wa Kenya na ĩrutĩtwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra Kenya rĩu ithuĩ tũtikĩrĩ na hinya ũcio mũnene mũno wa kũiguo nĩ Oxford no ũngĩũria andũ a Oxford Kenya nĩ marĩ haha nĩ megũkwĩra ĩĩ rĩu ũtuĩria witũ ndũngĩanĩrĩrwo mũno harĩa mbere tondũ mbeca citũ cia gwĩka research ti nyingĩ twarĩ tũnini ithuĩ tũtirĩ mbeca twarutire inyo no sample muonganiri no sample tuonganiri toko njigua atĩ moyaga makũria atĩ nyauthi ici nĩkĩ itaringagwo nĩ mũrimũ reke tuone nĩkĩ nĩguo twĩra hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtuĩria ũrĩa ũrekwo
nĩ mũnene ona rĩu kũrĩ institute ya university ya Nairobi Kenyatta thibitarĩ ĩtagwo Kahavi nĩ ĩrandire na gwĩciria ũhoro wa gũthondeka vaccine ũguo ũndũ ũtarĩ mũnene nĩ tũrĩhindĩte tũtarĩ iraihu nĩ tũrĩgĩa na vaccine ciumĩte gũkũ gwitũ tondũ tietu mũnene China na Russia na Britain mekĩte tũtangĩka kĩndũ mbeca rĩ ũgĩ mwenaguo twĩnaguo kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ na mbeca na tondũ gũkũ twĩna mabengi rĩ twĩna makambuni manene rĩ tondu ũngĩrora na Pfizer ya Oxford ũngĩrora ciothe rĩ nĩ mbeca iraitĩrĩrwo either nĩ thirikari kana makambuni kana gũkũ tondu gũkĩrĩ na itonga cia ngana kana rĩ itangĩoya Professor Mungai tondu no cio tũrĩthecwo tondu ningĩ kũrerwo atĩ ona ũrona andũ anene magĩkua nĩ tondu rĩrĩ ningĩ matiretĩkĩrwo na nja kũrĩa matũraga tũkũrĩa irio cia mũciĩ rĩ gũtia kwenda tũkũrĩa cia gwitũ rĩu rĩ ta rĩu research ĩyo ndĩratongoria rĩ ndĩbandĩtwo nĩ Kenya ona hanini ĩbandĩtwo nĩ thirikari ya Australia no nĩ wega gũtwaragi tondũ nĩ kuigua maiguire tũkiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ matirarwara mũno ta andũ acio angĩ mũrimũ makiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũkorwo na inyuĩ na andũ matakũrwara na angĩ mekũrwara nĩkĩ matũheire mbeca cigũkinya ta mirioni 10 na nĩ cirĩthiĩ gwĩkinya ta mirioni 100 gwĩka research ya andũ 50 no igua nĩ mbia nyingĩ eko research ya andũ 50 nĩ mirioni 100 rĩ ti mbia nyingĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tũtirĩ mbia na priorities citũ nĩ na ti mahĩtia nĩ andũ arĩa marĩ na diarrhea na infections iria ingĩ cingĩũragaga andũ ona akorwo covid ndio ĩroraga andũ nĩ kũmĩanĩrĩra tũmĩanagĩrĩra mũno no ti ona rĩu ĩroraga covid andũ itomana kwene mĩrimũ ĩngĩ ĩni makĩria ma covid no rĩu ĩno ĩkamagnify mũno tondũ ĩyo nĩ njega ĩkĩario ĩna mwago ĩkĩario no andũ no marakua nĩ rũharo no marakua nĩ kũhanyũka thakame no marakua nĩ cukari andũ aingĩ nginya ona arata aku na akora ũraigua rĩ kule maraku kaigua ngani yale nerari na karoda nerari na cancer nerari na infection na arakua ndirenda kunyihia covid ni mũrimũ mũru no ndũrakinya gũtuĩka nginya namba 3 cia mĩrimũ rĩrĩa ũragaga andũ tarĩu we specialist wa higo nĩ andũ igana marakua nĩ higo acio no aingĩ nĩ ta igana acio ntuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ no gũkua andũ ta 2,000 higo tu ini na covid yoragite andũ igana kumarĩra waiguire aka nĩ 2,000 around there na rĩu acio 2,000 nĩ ara ĩyo tu nĩ kidney ini kwĩna mĩrimũ ya ngoro na ĩrĩa TB yoragaga andũ no ikinya andũ 15,000 mwaka cancer no ikinya 5,000 kana 6 no wega nĩ atĩrĩrĩ ĩno ya virus rĩ nĩ tũĩ nĩ gũkeroka tũngĩhota kũmĩhingĩrĩria rĩ nĩ twahonia acio 2,000 icio igĩ handũ ha kũreka nao mongererwo harĩa arĩa angĩ marakuaga ũguo tũngĩhota kũgĩa na njĩra ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio ũrage andũ aitũ rĩ nĩ wega no nĩ ndĩrega andũ atĩrĩrĩ andũ matige gwĩkĩrwo guoya tondũ kĩndũ kĩmwe kĩnyihaga immunity nginya yaku we mwene kĩndũ gĩtagwo guoya kĩthagathago ĩni ũkaga rĩu niĩ ndathira atĩ wanjĩra ndĩ na kĩ mũthuri ũrakuire araugaga niĩ ndĩ mũhonoku niĩ kwene covid tatigai kũnjĩra mũthuri ũcio nĩ akuire ĩni gwĩtigĩra tu na nĩ twagĩrĩirwo gwĩra andũ atĩrĩrĩ kũrĩ protocols iria ciheanĩtwo na citimĩte harĩ thirikari ya Kenya iki cia thĩ yothe wa mbere mũrimũ ũyũ nĩ wa kũgwatanio na njĩra ĩrĩa no ta homa na wathiĩ he mũndũ wĩna homa nĩ ũkũrwa o ũrĩa tũtũraga tũrwaraga na mũrimũ ũyũ kaingĩ ndũrarũga kuma haha ũgathiĩ mita 5 mũkuhanĩrĩirie mũrimũ ũyũ rĩ ona no ayo kũnyitwo na mũkuhanĩrĩirie na mũndũ ũcio ekĩra mask na wĩkĩre mask ũguo inyuĩ rĩ mwekĩra mask nĩ mwagiria mũrimũ ũyũ ũtambe gatatũ tondũ no ũhutie iniũrũ tondũ twamenyire kũhutagia iniũrũ na ndũngĩhota gũtũgiria kũhutia iniũrũ na kũhutia metha ndahutie iniũrũ na hutie metha ngaũtiga metha-inĩ nayo kahutia rĩaku ũkakuo gĩkĩra-inĩ ũkarwarĩra hau nĩkĩo tũraiga mũndũ wa sanitize nethambe moko nĩgetha virus ĩkorwo ndĩrĩ handũ hangĩ ũngĩmĩoya na nĩkĩo andũ marerwo nginya matige gũthiĩ kĩrabu na mathiĩ mũkawa makorwo magĩikara handũ haraihu kana moiri rĩu tũngĩhota gwĩka maũndũ macio rĩ nĩ tũkũgiria nĩ ũndũ wonekete thĩ ng'ima nĩ tũkũgiria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na kũndũ kũrĩa kuonanĩtio ũhoro ũcio mũno nĩ mabũrũri ma Korea, China,
New Zealand na Australia magatuonia ati andu mangigea na discipline ono utari dawa no murimu ni guthira ukira wekane no ndauga ati ati uhana utandu virus irenda guciarana niguo iture indo ciothe ciimwe ni guciendaga riu koguo ni ithu turamihura no wera kuria kwagiriire irenda tu guciarana irenda guciarana tige guciarana no turenda atiriro menya atiriri ungikara haria na ndagitari ikare haha toguo tuikarite munine mwaka muikaire uguo inyuothe gutiri ugakorwo na murimu na akone hari umwe wari naguo to murimu ni uguthira naturally noguo ni iyo natural phenomenon ya kunina murimu ni otungienda muno yare moguo ri tondu andu ringi ni mekwenda guthie thoko na no nginya marithie thibitari no nginya marithie kundu kungi kamahe njanjo njanjo ri ikagiria marware no ndikumagiriria horo cio biu na ni hao ngwenda ngumakie ngwira atiriria tureka gotwirio cio ri ni turonira andu machanjitwo ta ciumia inyathiru healthcare workers mara volunteer guka hari utwiria witu makoni marwara ringi ona maria charge ugu message ire ngenda kuga atiri tiga yana kuira tuigwa ciana kukura yu aria me Kenya aria machanjitwo no marware kire megwika ni kumrwara mekurwara murimu tari na hinya tori ngurari maruru manyihanyihe ona ni marathi mako mathibitari na ona ko matigu no gutiri mundu uri urakua aria marehetwo njanjo aboru kamere hagu ndagitari na njoo ni gutwira atiriri full immunity uri onari warikia no wakiheo njanjo mbere na akeri ni gutuhe maundu macio utareke njuke turirikania andu atiriri kaundu twanauga haha uhoro ati o mwaka mundu agathimwo ithimi thiini wa mwiri no no akoraga nginya health seeking behavior ni cenjetie tondu ni hena ndagitari muruna wakweta ko Dr. Irungu Ndirango ENT maraka wako ni akindoraga mumero ndagitari witu akinjira tiga gukori kwina emergency tukambe guthie thibitari riu wakora andu mena guya magiciria ati mirimu yothe ni covid mundu rari acinwo mundu rari athondekwo tocio kugaragio HIV programs icio cia kuheo dawa riu tondu ni kurathi kuhora ni tuguthimwo niguo menye atiriri ai kwega cukari kajeka kweka hypertension ni ithimiri kutubatie gwika kiuria kiega muno nyambe njuge especially ona the key thing area ndo itumagirwo ni kumenya ni ati ona vaccine tugo professor uga nduragia ati ndukarwara ringi no nginya ngode na medic na immunity ronekana especially wiki igire after njanjo ria ya keri wathe ya keri riu ni urajia na tutiu iraikara how long utiri study kitwa ndo amani ino rathecwo ri twikanda kule kiuria kingiri ire ngi gukeri tofauti kana no thecwo o ino mukaingi tura recommend uthecwo iria wathecirwo ni kwenda igatire kwina consignment ya mbere kwa tukaga kuri negira yo ne thirikari ko ici cie guku no thecwo igire no thecwo riu ri andu itukuma covid era represent very small percent na I think covid ri yes murimu wekuo tutikuga it myth murimu wekuo ni tuwe wekuo na covid ni gite na bite nigimo everywhere niguo radio na ndi wega tondu ni mugeni tutio koguo ni wega no juri andu on even media tukiaria murimu tutikariganirwo ni iri ingi tondu kwina tendencies taturari uhoro wa covid no tukariganiria andu aria angi mirimu ire no marako no ngirora arume andu aria angi gikuyu-ini ungirora hwa-ini thae morore aria angi maroragwo ni murimu uyu aingi marakorwo mari arume na marakorwo mari andu healthy ukimurani ona mundu cito konda murau tondu ringi arani na murimu ataracekagwo arani na murimu ataroi kana ringi ni ona njohi ni ndimitaga ni murimu ta pressure na ki tondu ni rwaga immunity one mwaka mundu ni agirwo ni guthie acekwo either ena dalili kana ndari tondu ambe acekwo kana ena sukari koguo ndoro sukari first of all bere ya sukari acekwo pressure na pressure twiraga mundu no wikare ungigura kamacini ka pressure gatire goro tugure tuiga muci kaikara gutire muci utagirirwo ni gukorwo na machine ka pressure na kamacini ka sukari niki pressure ria njega ni ria twitaga ambulatory blood pressure neno ni ria uracekera muci andu aingi mangiuka thibitari ni undu wa guoya wa thibitari ni makoragwo pressure awe kiambatira
na so what you do ni kumwira ceka muciĩ ĩyo nĩyo true blood pressure ya mũndũ ũcio number 1 oka thibitarĩ nĩ egũcekwo nĩ tũcokaga tũkamaceka cukari na cukari tũcekaga wa ũmũthĩ na wa mĩeri 3 mĩthiru ũrĩa wũikarĩte nĩ tũcekaga ini tondũ ini narĩo nĩ rĩplayaga very vital role either harĩ ndawa kana harĩ kũrũa mĩrimũ higo na professor nĩ egũkwĩra angĩgakinya nĩ ũragĩa ndariri cia higo we higo nĩ wĩra nĩ ithiĩte mũno you're probably below 30% ya ũrĩa higo iratheria nĩ tũcokaga tũgaceka okorwo nĩ electrolytes especially ta calcium magnesium ka electrolyte kaiginĩagwo nĩ tũcokaga tũgaceka mathugumo by the way mathugumo makoragwo na information nyingĩ mũno thakame full hemogram tũrore kana mũndũ akĩrĩ na immunity yake hiana atĩa the white blood cells mũndũ thakame thĩ ena cancer iria ciĩtagwo leukemia icio nĩ tũcekaga nĩ tũcokaga mũndũ ũyũ agacoka agacekwo okorwo nĩ mũthuri PSA especially akĩrĩtie mĩaka 40 okorwo kwao nĩ kũrĩ prostate cancer kana mũndũ kuma mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ thyroid no ĩcekwo mũndũ no acoke acekwo kĩoro especially andũ aya tũrauga aya maratorio nĩ mũrimũ rĩ HIV githĩ tũtiramĩgwetera hau hepatitis ĩrĩa ĩgũthaga ini na kĩ no rerehe jaundice ini serology icio ciake nacio cirrhosis ini na mũndũ no acoke agĩcekwo okorwo nĩ mũtumia kwa pap smear ĩgũkĩrwo kana kwĩna cervical cancer so screening ici nĩ ikwenda ngorwo ĩcekwo na ECG nĩ ikũnidi gũcekwo tondũ tũrenda kũmenya one mũrimũ ũtanoka kũngĩkorwo gwĩ storm njĩra andũ arĩa manaikara kũrĩa gwĩ storm hurricane rĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ambaga gwĩka waigua ĩna gũkũ taũni yambatĩrĩte na gũkũ rĩ ũthiaga irĩma-inĩ nyũmba yaku ũtanathiĩ irĩma-inĩ ũtigaga wekĩra rĩengĩ isi utaugioga rororo ria Florida rĩrĩa maragũthwo nĩ hiũ njiguaga nĩ maingĩraga na rungu no mbere ya ũingĩre rĩ kana harĩa thirikari ĩkĩheanĩte maikare rĩ icicio ciaku ũkabaga na kĩ na mbaũ na rũthingo rũngĩ such that storm yoka ya gũtha rũthingo rũrũ ndĩrĩhutia nyũmba we should be using the same concept harĩ kũrigĩrĩria mĩĩrĩ itũ harĩ mĩrimũ ĩno ĩroka any kind of disease kana ĩkorwo nĩ covid ĩkorwo nĩ pressure kana kĩ gũikara ũgĩcekagwo gũcekwo nĩ rũgiri ũreka tondũ ũkohe cukari ũrokaga no warigĩrĩria okorwo nĩ pressure no warigĩrĩria cholesterol no warigĩrĩria na mĩrimũ ĩno nĩyo ĩrĩcangĩra gũthiĩ gũithia immunity ũhiane ta rũgiri rũkwendaga kũgwatu rũhuho rwakĩra amborokamĩra hau tũkwamba gũikĩria na ndagĩtarĩ ndakena mũno nĩ kũigua kaũndũ kau ngwĩciria kau nĩko kaũndũ ka bata mũno njiguĩte mwaka ũyũ atĩ nĩ mũratuĩria noguo kũrerwo no tũgĩe na vaccines citũ tondũ hena mũndũ ũmwe oigĩte ka Africa ĩkĩrĩ yake atĩ ndĩngĩthondekera ka vaccine na twĩna ma university na mũraria maũndũ macio na ngwĩciria no wega ona kũrĩ thirikari maigue tondũ wega ithuĩ tũmeraga maũndũ ũrĩa kũrĩ ũhoro wĩgiĩ universal health care rĩu mũngongerere mbeca kũrĩ a professor na mũno mũno universities citũ cikorwo ta rĩu ona ndũĩ nĩ mũngĩathondeka mĩrigo mũno twĩna vaccine itũ ĩgũkũ ĩno tũrerwo itũngana iragũra 8,000 rĩ ndũĩ nĩ mũngĩrakĩmathondekeire rĩu ta ĩyo nĩyo ingĩathecwo tondũ ngĩkĩoire na professor tuikirie tugicokera kahinda tarĩ haraya twĩna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga na ningĩ professor Mũngai Ngugi tugicokera kahinda tarĩ haraya.